Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka ngakũnyita ũgeni oro rĩngĩ na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere na gũ subscribe. Fans aingĩ nĩ makorwo magĩikia ndũmĩrĩri kũrĩ Samido makĩmwĩra he should be worried, na nĩ thutha wa mũhiki wake ũgwĩtwo Edday Nderitu gũkorwo agĩkĩra gabica Nendainî, gabica karamonania arĩ very beautiful, looking good as ever, na mbica ĩyo nĩ yakorwo ĩgĩtuthũra ndereti gatagatĩ ga fans ake na fans a mũthuri wake ũgwĩtwo Samido. Mbica ĩyo yuma na caption ĩgũthomaga the sun is out and so am I. Fans aingĩ maikia ndũmĩrĩri kũrĩ Samido makĩmwĩra he should be worried. Fans makiuga nĩ makoretwo magĩkenio nĩ ũrĩa Edday Nderitu areyonia wendio, tondũ in previous video nĩ twakorirwo tũgĩkaga video karĩa Edday Nderitu araugaga atĩ ũyũ nĩ mwaka wake wa kũ-detox nĩguo akorwo agĩkanja ũritũ wake thutha wa kuongerera ũritũ agĩa mwana. Kũrĩ na fan ũyũ wĩrĩte Samido atĩ nĩ agĩrĩire kwĩmenyerera mũno, tondũ wona mũtumia anja self love ya gĩthemba gĩkĩ maũndũ marorete gũcenjia. Areĩtwo Keep Kongei Ngui arauga when you see this gender starting to make public such sweet pictures of themselves alone, know that the direction of the wind has changed. Wind starting to blow in a different direction. Edday of late nĩ aronekana mũno gwĩbacĩrĩra na makĩria focus on herself, na ũngĩkorwo nĩ ũrarora tũbica tũrĩa akoretwo agĩpost ihinda ikuhĩ nĩ ũkuona nĩ tũbica we aronekana ena tũ makeup, agĩkĩra tũ wigs, akĩrora wega na akiuga atĩ nĩ ara detox, na nginya caption iria arakorwo akĩandĩka nĩ caption cia self love. Kwĩna Keti Nyambura wa Njohi arauga when a woman remembers who she is, she becomes unstoppable, looking hotter than a hitter. Tũkinya ndeto icio hau, make sure nĩ wa subscribe, tucemanie in our next video. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News, make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa.